Amen. I greet you all na wasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo. Mko salama? Hamjambo? Leo nieti hamukoragia horo wage koyo na githweri na ki. It has just dawned on me that I'm actually supposed to speak na githweri na gikuyu. Go haririe mtu wako na githugu. Koguo not gwitwarana because si Mungu ako mbele. I want to first of all also go ahead and wish to thank God so much for your opportunity ametupatia, the leadership of the church, chairman and all the elders. They are all interestingly my friends na gashokia galo because of that opportunity. I also want to thank God because of nyinyi wote Mungu amewafungulia, because he has a message anataka kutuambia sisi wote. We have in those few minutes nitajaribu na Mungu ataniwezesha ili I share ile Mungu prepare kwetu. Kwa hivyo nikichanganya nyinyi msikie tu, because I know God ataweza kueleza, si ndio? Si message ni yake ama ni yangu? Ni ya God, kwa hivyo atajua tu vile atatuexplainia. I also want to take this opportunity for real to wish all the women happy International Women's Day. Sindio? To tell you that we really value you, we really want to appreciate you every moment, and on behalf of the men ile tunaenda conference, I want to tell you that we are ready to support you in all ways. Sababu nyinyi mnatusupportingi sana, si ni kweli? I am privileged to have been accompanied to be supported by my wife. Asimame tu awave. Jina ni John Kimura, nimeokoka, Yesu ni Kristo, yake ni Margaret Jenga, na mimi nampenda Yesu Kristo kwa kuniokoa. Na wewe? Okay, amekubaliana, kwa hivyo wote bado tuko safari moja. I don't want to spoil your mood, but I know for men, na leo ninataka kuangazia kidogo, just slightly, for all of us, but a little bit of men. Unfortunately, leader, International Men's Day inakuanga 19th of November. Si ndio unajua hivyo? 19th of November. Na pia kuna kuanga na siku nyingine yenye zinaambatana pamoja. Inaitwaje? The World Toilet Day. Sijui kwa nini mlitushikanisha men na toilet, lakini Mungu yuko tu na ako sawa. I want to believe that mko mnamaanisha we are tuko wasafi na tuko sawa. And theme ya, kwa sababu leo ni Christian Education Week, wakati tunasema about education, we are talking about new learning, na sijui kama Alex aliongea alafu akaenda, and he's really, even as I was seated there, nilikuwa nafikiria, I think a church should actually be a teaching church. A church like this one especially. For sababu there is no way we should be coming into a church alafu tunarudi vile tuko. Because I know God anakuanga na expectations na anataka pia we continue learning. And that's why he values wisdom, knowledge, and even understanding. And that is also even in our text. I think it's in the book of Ephesians pale, when he's telling us that, ukisoma kitabu ya Ephesians chapter 3, hapo tumesomewa, na thank you so much wasomaji. Ni wasomaji jamani? Wasomi. Haya, yote. Wale wametusomea Biblia, tunashukuru sana kwa kusomea vizuri in Kikuyu. Hapo in though mine is in English, chapter Ephesians 3 hapo 10, it says, his intent, that is God, was that now, through the church, through what? The church, the manifold wisdom of God should be known to the rulers and authorities in the heavenly realms, according to his eternal purpose that he accomplished in Christ Jesus, our Lord. So it is God's plan that we should actually acquire wisdom, knowledge. Where? In school? In church. It's that serious. Hiyo ni kitabu ya Mungu inatuambia hivyo. And that is what we are going to try and do in the next few minutes. Kwa hivyo naomba Mungu atusaidie na aweze kutupeleka vizuri. Theme ya Christian education. Nikiangalia na sitatoka mbali sana na hapo. Inatuambia about
how we need to acquire knowledge through also collaboration, through competence, and even kukua pamoja. And that is what I'm going to speak. Hii story yenye tumesomea about Abraham and Lot from Genesis chapter 13 up from 14 kuendelea. I'll try and stick to that. Asubuhi nimekuwa na hadithi mingi, na mwenye alikuwa asubuhi, I don't know, I was in a spirit ya kupeana to stories, na ninaomba maybe zingine nitazikumbuka. And one of the reasons which is still stuck in my mind, nilikuwa asubuhi nakumbuka about especially the challenges we go through in life. Na ndio nikasema, ukiangalia that image pale, that is a human being. I don't know whether it looks like a man or a lady. Ukiangalia, what does it look? Both, eh? Let's agree it's both of them. Na ukiangalia, nilikuwa nasema, kwa the current life that we are living in, every time there's a bit of pressure. Even wakati tumeamka leo, kuna mtu amekuja tu akisikia amejazwa na mizigo. And even when the service leader was starting the service, alisema the way we come in fact there's a word she mentioned, akasema tukaga na mirigo mirito. And I remember that image. Modosho we hau ogirora wabere ena stress ni ki na iko meshiri maigi mirigo maudu yudu maudu mesho mothe, sindio? And then akako ni ge modosho nowe, and especially at our age, ariona kigerio onoko pigia shukuru niti yetereire kana Bible study fellowship yetereire ariona kigerio riu ninge na wakira hau ore turathomithia ciana ninge na CBE yetereire meke exam icio ciothe to ikire cito akirikie hau uguo athi wira-ini onore we andikite okotike yare iragutha okoti maundu mari turituhira kure wira-ini gutikoretwo wi kuhuthu tondu gikoretwo ni hatikano ya twethe mawira o mundu haria ari. Then you find peer pressure. Niyo yemakagia ndeciragia mundu agimara ni atigana na peer pressure. Ndakorire kwa njara ni hindi ko few nitanie njuge na mutigathikiririe muno, rimwe ciana ciakwa ni cihura pressure muno kidado tangigura ngari iki na mutigatuirie ngari yakwa ni iriku si ni peer pressure. Mara ona ngario ona tondu yo hore mara igatuka ni thire kahora muno du kunyuna pitwa na kila mtu icho ni ciana. Haya guhana na story gawa buraura muno hindi ngire kura gutu kura tuikaraga haria tuikaraga ni hari kama ikoroko kanini uguo for a reason bura bere kiura muno ire urite juzi na tumaye tukiingira nyumba tunini ndoka ngiro maene mekuingirite no ni ndakorire gutheru ko ngigire undu muno mucio withirira hau ngimwira tuguthondeka. The following day my wife ni athiete mathiko na ni ngwarĩtie ũhoro wa mathiko macio na no ngwaria ũhoro wamo because it was also not your normal mathiko. Oka agĩcererwo gũka kũu akĩrarĩrĩra bara ararĩrĩra bara ni ndagĩtigirwo ndĩ mwene mũciĩ tiguo. Ndoka hwaĩ-inĩ ngĩkora ciana o hĩndĩ ndaingĩra nyũmba rĩ makĩhũmũka makĩnjĩra hey thank God umeingia and it's almost raining. Na nĩ kũhinga gate ũguo kũingĩra nyũmba ũguo mbura ĩkĩanjia kuura. Kamũiria menyete mwatinda atĩa cukuru kũhana atĩa. Do you know what was next? Tũcemanirie na maĩ city. This time maĩ ma ndoro maĩ mena gĩko kĩgu what has happened. Niliacha tap zikiwa on. That is the first thing I thought, but I'm wondering tap chitu ciatukire yana atĩa. You know, but the funny thing is that nyũmba ĩingĩrĩte maĩ kũu egirire maĩ hau niho ngingira maĩ rĩu kwanjia rĩu ithuĩ na ciana rĩ ona tũtiĩ tũkwanjia kũ na hau niho ndacokire kũũria ĩkweri nĩ ngoragwo nyũmba ĩno kweri nĩ menyaga ũhoro wa nyũmba ĩno kana kũrĩ ene na ngĩmenya hau rĩrĩa andũ maugaga nĩ mekuo matikoragwo mahĩtĩtie nĩ kũrĩ ene tondũ hau niho ndamenyire nyũmba rĩmwe nĩ ĩkaga atĩa nĩ rĩaingĩra maĩ rĩngĩ na ndimenya ndakora ĩtheru na ndĩrakĩmenya
na ngĩrwo na nderwo ũhoro ũcio ngĩhũthia na nĩkĩo itathumbũkaga mũno no rita rĩrĩ yaingĩra maĩ nĩgua mũtumia nĩ ararĩrĩra nĩ twarara twathambia twamĩhura na twablock na kũu guothe kũraingĩra maĩ kĩrĩa gĩatũmĩte aingĩra maĩ niĩ ndaingĩra ndathire ngĩkora handũ haigĩtwo tũindo ũguo ngĩrigwo nĩ twakĩ tũthengania kumbe ho nĩho ĩkoragwo thiri ya kũblock maĩ makĩngorire hau. Now the funny thing Elder no enderete ũguo Elder Moses ndarokire gwĩta bundi oke athengie mũrango ũcio na ahathiĩke rĩu mũtumia gũka hwainĩ arokire ndiramũtũnga bara ndamwĩra atĩrĩrĩ wĩ nĩndaũnyonie mũrango ũyũ tũngĩwĩkĩra tondũ mũrango tũrawũruta tũkaũhitha handũ nĩngandĩrĩra mũrango ũmwe nĩndĩramũragia ũkũmba tũwĩige ha nĩgetha kwĩke atĩa kũhorera. These are some of the pressures that a lot of us men or even family people go through. Gugaga ũhoro wa mathiko tondũ mathiko macio arathiĩte, it was a very sad mathiko. It was an uncle of ours na kiugo gĩkĩ na Gĩkũyũ nĩ kĩrĩkũ? What is suicide na Gĩkũyũ? Kũũraga mũndũ wĩna family, mũndũ wĩna ciana na akona njĩra ĩrĩa hũthũ mũno nĩ kũjitoa moyo, to die by suicide. And unfortunately nĩ mũndũ ũrendetwo mũno even by the family, and it was a very sad moment for a lot of us. And that one took me back because this is something that the Lord had helped me. Even when I was preparing, He was leading me to the struggles that we are going through, all of us as individuals. And even taking us to the Word of God, how then were Exodus chapter 13, story where Abraham and Lot, that all of us know so much about. Now, when I thought about the death of that uncle, I realized it came to remind me about an instance. In my profession, nigoreto university for some time, gishoka getiga gejia kuruta wira as a clinical psychologist, na koguo maundu makwa muno ngoretwo ngikorwo na families na athuri, atumia and those kind of people, trying to support them. And it reminded me one time the office hemudhuri wokire nikara hauthi nidirikanaga na digociria no ikorwo huko ono kwa huthire ritwa itarire yake to nijire yake tuge etagwo David noka aikara hau guo adora athikiririe tungimwel kama kidora gucia niwe kwiragwo akarora mundu akamwaga akariguo nĩramenya hihi maũndũ marĩa ndĩragerera na akijira everyone at home dirikana ciugo icio in English, everyone depends on me. Naigua nĩ kũmũgeithia nĩ ndamũgeithia niona ndinamũria maũndũ maingĩ no okire akindora ndathikĩrĩria maũndũ marĩa mothe ndĩramwĩra akindora akĩnjĩra atĩrĩrĩ now everyone depends on me. Kamũrĩa ndĩcirie ũguo nĩ kuuga atĩa nĩ ndirikanaga mũno nĩ kũrĩra arĩraga mũthuri mutikamakenie na ni maitho makwa ni mariraga monitina na kieha ni utherire mwe ni affecta ko mona girira mutikaiwe ona mutikari mwe ni ntarona kieha gekafya garira kana gakirira maithori makaigira na thiini ni guterirwo ni baba witu tutikariraga mbere ya andu. That is the kind of men that we are dealing with. Those are the kind of our parents. Acio nio aciare itu, acio nio our brothers, acio nio ciana citu no mugerereirie maundu maritu na tondu ithuĩ as a culture twĩrĩtwo tutikarĩre egwĩkate agekirĩra kana agakirĩra maithori akĩmaroria na thĩinĩ. Now what David was going through is what is in that photo. Nĩ maũndũ marĩa makoragwo mehithĩte ngoro-inĩ mamũturaga. Arora mwena ũyũ nĩ hihinyĩtwo, arora mwena ũyũ nĩ mũhihinye, kũndũ guothe arora kona hatina njĩra na outlet. Na gĩthomo-inĩ kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa Genesis ĩyo twathomerwo ũngĩrora even before hau guo in chapter 12 nĩ atĩ Ngai nĩetĩte Abraham na akamwĩra aume bũrũri ũrĩa akoragwo
aume na athiĩ na family yake, atige family yake yothe, atige andũ arĩa othe maikaraga nao. Na kĩũria kĩrĩa ndĩreyũragia, endaga ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ Ngai nĩ endaga Abraham amũthengie, amũtware handũ kĩheri-inĩ, nĩ tondũ arĩ na kĩrĩa endaga amwĩrĩire, na nĩkĩo kĩrathimo. Na Abraham auma, although Ngai amwĩrĩte athiĩ wika, we aumagarire akiumagara na nephew na gĩkũyũ tũkũmwĩta mwana wa brother yake wetagwo Haran, na mwana ũyũ etagwo Lot, akiumagara nake na athiĩ kũrĩa Egypt. Nĩ athire na magĩthiĩ na magĩtanahĩrwo mũno, makĩgĩa na wealth ĩrĩa tũkwĩragwo haha ũguo, mahiũ na indo ta icio. And what followed is that they increased in both numbers, their livestock, makĩgĩa na gold, makĩgĩa na silver, and they became wealthy. Wakakuwa wadosi, ikaneo gĩthũri. Na no imagine andũ aya makĩanjia kũrehana kũgĩa na ũthũ na ũrĩa ũngĩ. It's an uncle and a nephew. Makĩanjia kũmenana nĩ ũndũ ũrĩa indo kĩkire atĩa matanaheirwo, magĩa na indo nyingĩ. Na nĩngũririkanaga mũno atĩ tio enyewe manjirie kũrũa, no nĩ andũ ao a wĩra manjirie kũharana, na nĩgetha tondũ nĩ increasire mũno na matiraiganĩra. Na makinya ũguo, Abraham Ngai akĩmũhe ũũgĩ, akĩririkana niĩ nĩ niĩ mũkũrũ haha, niĩ nĩ niĩ ndarĩirwo ndĩna kĩranĩro haha. Na agĩthiĩ agĩtongoria nephew yake, magĩthiĩ handũ nĩgetha more madecide kũrĩa megũthiĩ nĩgetha matige gwĩka atĩa kũharana. And the Bible is reminding us that harĩa mathire, Abraham arĩ akĩhe agĩkorwo more wise, akiuga, I will give you that first opportunity, you choose which direction you want to choose to go. Na Lot arorire bũrũri, akiona bũrũri ũrĩa mũthaka mũno, me handũ meroragĩra, makiona bũrũri ũrĩa mũthaka mũno, na makĩdecide atĩrĩrĩ, Lot akĩdecide, niĩ ngwenda kũrĩa gũthaka, what you can be able to see right now. Nake Abraham akĩririkana atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩtĩkia Ngai nĩ ũndũ wa kĩĩranĩro kĩrĩa erĩte anjĩrĩire. And I was I would want to repeat the same exercise twekire na andũ a rũcinĩ, na nĩngwenda o mũndũ oe guoko gwake igũrũ hanini, tuinue mkono juu kidogo. And when you do that, leta kidogo hapa karibu na macho, just next to macho, ficha macho, sijui kama unaficha ama umeleta hapa. So niambie, unaona nini mbele yako? Lida no atwire, nio yakuye. Nikiona haha. Guoko, etiguo. Anaona mkono. Haya, peleka mkono mbele kidogo. Now, what can you see right now? Yeah? Almost the full hand. Anything else? Open your eyes wider. And the more you move it ahead, you can actually be able to see much more. What is the lesson? Yeah, unaona hata wewe sio? Kabisa. Ona kiniona kunene. Na Ngai nĩkwenda gũtũririkania atĩ most of the time we get clouded by what we can see with our own eyes. Tukaga kũririkanĩra, we also are children of the promise. Na nikio haha Abraham amwĩre akiuga atĩrĩrĩ, yes, when I look, I can see that land looks beautiful. In fact, Lot described it augĩte kũhana ta kwa Ngai. Nĩrĩa kwekaga atĩa kũrĩ gũthaka. Nake Lot akiuga, nawe wathi mwena ũcio na niĩ ngũthiĩ mwena ũrĩkũ? No akariganĩrwo atĩ kũu kwahanaga tarĩ kwa Ngai, no kũu kwarĩ neighbor nao Sodom na ũngĩ. Na ndigũtinda ngĩmũria nĩkĩ gĩkĩkaga kũndũ kũu. Kũu kwana kĩrathimo. But looking at your eyes, with your own eyes, it looked like kũu nĩkuo kwagĩrĩire. There is a saying that we keep saying that you don't know what you have. Warora kwa neighbor kuna kanga green. Until ukienda hapo ukikaribia kwa neighbor unakuta kumbe hapo ndo kasiwage kanaishianga. But when you look from outside, it looks very nice, very green and all that. Do you want to really be in that place? Tako kwa neighbor. No, ukirora ukeririria. Na nikio nguga about peer pressure. When I look at a friend's car, darora tondu twake maingĩ tukorwo twĩ tweru, ngaigua thuti, ngaigua rania nyendeke takauguo, na ciana ciakwa ikandirikania wega enyewe yako sikabaya sana. Ona peer pressure gakĩingĩra. But I can choose to either stick with that, or I can choose to remember that Ngai ajĩtũire
kindu tofauti na nikiona nie ngaigua na nie jiganire ni ndwahare ngai ekundeithia. Tugithina mbere the conflict ya Abraham na Lot ni atumire kugia na gucanio nyingi muno, but we look at it and we see that Abraham mwenyewe decided to trust in God. Na hao niho tukuona ogikagwo koguo. The more you expand your vision, ugirora one ukwenda kuona kirio rona haha uguo. Thaici tungiciria ho wa kanitha wa Baraka. Na ingi ungiciria one kanitha ucio kanitha witu ni wa mabati, kanitha witu wina tundu tuingi kiharo kiakio ti kinene muno. Ukajia kurora ugacompare na St. Andrews, ugacompare nore kungi na Kino maybe mena kiharo kinene uguo. No he kindu toye ati even then there is that which they are struggling with. If there is any gift that atuhete thini wa kanitha ino, ngwiraga elder haha ria okire kuhoera youth etanire youth guku ndamba kadari gwatirire kaidimana thina kama tuthiko ici tondu ni ndeciria ta eta youth na kanitha yokire oka haha ihura hau tariwe ni mitano, because that is the wealth that God is preparing for us. Ningi ciana cietu acioka ciuria kuria kugigo gutigarite na ithe kiu tikirathimo kithini wa kanitha uyu ogioka kuria gwitu na ndigani kuga tuthoma kanitha wa PCK ku township hayo town nite aithwe ni ndarago ni munini mwake nyama gitara mande the elders ngina gwetho no gitogoria kindu ta youth na iwe akanago. Can you imagine this kind of things? Because that is the world. No ni kuga atia na ithe turacokeria ngatho tondu nayo kiu nikio kiheo kiria Ngai atuhete kia andu matutongoragia who are full of wisdom like Abraham, nigetha na ithe tutigekore tugithie njira ria tagiriire. Na ningina muno dona elder haha Donald dona elder Donald haha because I remember, and maybe he doesn't know, at around 10 years ago nigathiaga presbytery rimwe hindi ya as a Christian education member, and that's an area that I'm very passionate about. Na nidirikanaga wisdom. In fact, I've shared with my wife atatutare twamwona wo tutamenya wakara kanitha ugamira ucio elder has really wisdom. Do you know what is that? That is wealth. And may God continue to fill you more wealth ya wisdom on mutureini waku. Science, and especially myself in my area as to carry the mind, and but when you think about how the mind works, the mind has different parts. The prefrontal mind na a lot of executive functioning decisions shakume hena part igitagwo amygdala ikorogo guku guothe ha gatagati-ini niyo nayo yaragia horo wa memories. Na ugirora story no ndiramehananagia na ngaririkana horo wa Abraham gona at that point he needed to make use of those parts of the brain. Riria mundu agereire undu muritu, this part ugithaka nayo make a very quick decision na nimukujira kana could decide within a minute turute murango na tuige kando turanagia haya tukwikira baadaye whether that was a wise decision kana ihana atia. No kijuwe ndirahoete rutha tondagwetete in passing tuhota gukamisha murango kuguo ndikihititie muno na gawa the mind, and that is how it works. Riria mundu hatikaini ta iria tuonire kurecia stress, wina pressure ya kigerio, wina pressure ya ona ku provide currently weciria uhoro wa sha noko Alex guturaga uhoro wayo rimwe tugakora ringi ndiruta wira uria tureciagia ugakora all these are needs and pressures that we are going through as human beings. Na tugiaga kwihoka Ngai maita maingi no tutuike akura. Everyone of us thini wa muturire witu nithia agakinya handu ekwenda ku make a decision between serving God kana witikia Ngai na between kuona uria areciria niguo agiriire na ngoro yake. Na also they have a place in the life of a human being, tondu Ngai nowe ukoragwo tuhete that mind. But looking at it, that mind hidio riria wi hatikaine hena kindu gitagwo, there's a theory that we call a tunnel theory. Iugaga ati hidia wi hatikaine meciria ni makunderaga ama mind na constraint ukajia kuona open ocean no kuona
if I don't get a solution for this problem right now, I'm going to die. So even when my uncle was dying that moment, is it excusable? No, it is not, because I need to okay, it's painful and I'll get away with it. You can get away with it. But how many people are looking at you? Accident dagite na ona nigumugite rushini haha o haha uguo hanyu ha rugongo gwende afara yakago ngithi kuingira mucii ndende ndikara haragu muno na haha oria twakinya tumite Thika all the way na kwari muthenya wa mweri umwe. I always remember on it was the night of 1st or 2nd of January. I think it was in 2022 or thereabout. Na ndakwite family yakwa na riu ndakinya ndauga Ngai ni watukinyia ona nitwakorete tukihura thimu kwira andu nitwakinya wega na tucokere Ngai ngatho. O rimwe ngigua ngari yauma na kuria rugongo yukite igiuka igituhata ithuo, and the next thing I knew we were in hospital. Why am I telling you this story? Nitomire na Ngai agituteithia, but beyond ona kuhona todo ona kuhona no Ngai. I myself, I remember I experienced a lot of trauma. Todo hidemwe ni dato ile juragia todo hotire guthie wira for more than 3 months. Denyo ba gomete hara dako orumu na ni hado na tru mwe na haho ko hatire gari egeraga hau. Dato ile juragia mutumia kwa atire ikahe mudu okire agipark gari haha na dahoragia. But you know, that was trauma in itself. And the trauma nyodo radio togo biruo na tukirigwo gari yatigirwe kikate ikiruma kwa ubushe bwathire more than 3 months. What did I do? I had to go and seek help. Adoito nimwe nekinyaga na tukanid kuthie nigetha tuhoe uteithio na nigetha tuteithio nundu maundu maria tugeragira rimwe no maturituhire tungiga kwenda guteithio, and especially for men who will rarely speak. Dimwe nejoe ona igigia na kaundu uguo kana njigue mutumia akwa agia na kaundu na ndamenya ni ithuothe tugereire kaundu kau njiguaga ahurira mutumia muratawe makanjia kwaria ni ndari guruwe wani ndamenya pio agika uguo niguo ndurereke no ni ndari gukori no hote kuhurira elda ha Moses nyaje kumuhenga no icio nijoi mwana ndo na nijoi gwira haha ndiga gugaga idio. After that accident, that was not enough. Twathi na twasort uhoro wa borithi. Then after 2 years mundu mwagioka gwitu agitwira atiriri inywe ni mwekire accident na mweka accident mugithie mukireport kwa watu kile tutina report ni andu angi mato report ile borithi na andu acio ni marathire maroya wakiri na wakiri arathie aracida igoti-ini koguo mwagwo kuriha milioni 4 na insurance yanyu ni iraregire kuriha koguo tuoka na twina court order ya kuga to possess gari no gari ile tukwiragwo nditangana muno ora ni marenda riu nginya ngari gori wino na mukinye hawe ona mukinyie matano mwetithika muno ri ino cicingi na giririkana ngimenya nyini njui muhuko wakwa wikuyu. And I actually remember, and I want to challenge a lot of us. I remember telling my wife, we have to really pray about this. Because it was a surprise for me. I don't know how that had happened. But of course, in the Kenya we are, I am not surprised. Na ginyo na wakilisho nitwathire kuri wakitwira riu mimi nitafanya nini, hivyo ndio ilikuwa. Wacha tutujaribu tafutia siku kidogo na nyinyi mtafute hiyo 4 million. Ndio ngakiriwa tiri 4 million dolari hani udo waki. Na mimi kwa jadahe tinju. Let me tell you. I told my wife we are going to trust in God. Na tugithie mbere ya Ngai na mahoya, and we prayed, we fasted. Tugitigira Ngai. Na one day adosha makiro karoshini wito tenu muno tutarambira roshini. Genda gutwara ciana cukuru. Magithie magikora ciana ni kumete kuona gate ni hingure na ginya ngari ni hingure kuma gikijira ru ni guthie turenda ki ngari ni turenda ni haria ndariri mona haria mundu mekoro hatikitwo imwe tuko tuhatikitwo na tukirite ugu au ni hodari jigaru ora wathi gwiki atia guthie
Ini na kairitu gakwa na kauma niko kanjuragia na no kanjuragia atiri kidio. You mean those people wanted to take away our car? What do they want to do with you? Dunia na ninyate tagira muno kunjuria niko ndagugwika atia. Gwiciendaga nigetha matisha. Riu maki twirire riu ri tuguka na ciana tuthie tuma drop o mathie cukuru tuthie na ngari na yo ndugu ibanga hau haja. But let me tell you, in that whole journey, media marriage, Giragai, you take control of this. We have prayed about this. Do you know by the end of that day, all that 4 million was paid by the insurance? Oh, goda kuwa. Nimedirika na kiodo kitaki unadia kwa elda. Tuko adu mekoro kete kwa. Ikikaba ko explain la tibire dry na nguo yeti udoje kete. Hey, elda muhimu. Wakuokara auctioneer. So macio nĩ maũndũ matukoraga as human beings. Na nĩ makorete mũndũ ũgwĩtwo Abraham, nĩ makorete mũndũ ũgwĩtwo Lot, mũndũ wa ũtonga, tondũ andũ aya nĩ gũtonga gwatũmĩte makamenana mũndũ wa andũ arĩa marĩ nao. All of us go through struggles. No ngĩrora even in the Bible, there are many people who have gone through a lot of challenges, struggles. Ũngĩrora kuma story ya Musa, nĩ athiaga akagerera maũndũ maritũ. Warora okorwo nĩ mũndũ ta Elijah nĩ ndirikanaga mũno. Elijah nĩ ahotanĩte mbara yarĩ nditũ mũno rĩrĩa arũire na akĩũraga 300 prophets of Baal. Na mũhotani ũguo wothe akĩinũka ũguo augĩte nĩ njamba ĩrĩa ĩtaroneka. Agĩcemania akĩigua ũhoro, mũtumia wĩtwo Jezebel akĩigua ũhoro ũcio. Akĩĩra mũthuri wake no kareka mũthuri ta ũcio agwĩke kĩndũ ta kĩu gĩa gũgũconora. Na akimwira nawe gũkinya rũciũ thaa ta ici mũndũ ũcio nĩ agũkĩra atĩa? Anjĩtĩkĩtie. Na Elijah rĩrĩa akinyirwo nĩ ũhoro ũcio akĩinaina mũno nginya agĩthiĩ handũ akĩra Ngai ona kaba ũnjũrage. Koguo nĩ tũkinyaga rĩmwe tũkahinyĩrĩrio nĩ mũtũrĩre. And especially why I wanted to talk about men during this International Women's Day, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ we have a role to support each one of us. Video titles and all that, and those are things that the Lord is also reminding us. There are so many areas as families, and not just family, but even as extended families, that we need to take care of each other. We need to remember and think and ask ourselves, are we collaborating with each other as much? There are so many areas of collaboration even as a church on a Temoito. Maybe even as a Christian education, you are doing that. You're working with schools. Shana nieda na viehede mkikuyu de primary kuhiana the PPE program area tugia tukihorudha tukadi parade. And when I went to speak the word of God, I was just told wakahana kigoroshu. And when I went and shared, if Korea Jude, mwanamwe after some time agithia gitengera akira mamu wao ule elder wa chachini ndio alikuja church, alikuja shule leo na akatufundisha about Jude na akatuambia tusome Bible sisi na wazazi na ndio akora mwana ucio ndahithirie ithe ginya ithe makianjia guthomaga Bible as a family. You might look at it and say we don't have so much, but I can tell you that is why God has placed us in this place. Many other programs here to develop where they may not look as so much impactful, but we are on another wakurutaka oko dagitari oko kahana small talk about that. Alex awokaga to the finances, and I told him later in the morning, really seriously, after him I would and I really need to start thinking about them seriously. For him, but do you know he is impacting a life one at a time? This is an encouragement to all of us. There reaches a time when we are so hard pressed to a corner in our lives. We need to commit those time to God. We need to commit those times in prayer. And odogega yakodirikanaga is that even for Abraham, ogitweria wega ni kumenya ati kiria giatumite agathie ekore in what is that place? In Egypt. Nudo hehado eritwo ni Ngai eke akagwika.
na agikora ni kugire ng'aragu, and the only place he could hide was in Egypt. And when he went there, in as much as God atigana nake, he still expanded him na akimurathima, no acoka ni menyire tondu ni amenyire nie ndire wa kufuata Ngai wate ni kwagĩa ng'aragu ngauga riu reke njurire handu hangi. I need to still put my trust in God. Na Ngai ndariganirwo ni that promise ni ndu riria acokire na ona gutuka onake acokire na kiundu gĩa guconoka, tondu when he was in Egypt he had onake ahinyiririo nginya akaneana mutumia wake Sarah nigetha athie aikare na Pharaoh. And it is only Pharaoh, after going through so much pain, onake atwiria akiuga atiriri, ino ni ndungata ya Ngai na nidacoka kumenya ati arekete njikare na mutumia wake, na ndamuria no akanjira ni sister yake, and in pain akimwira akimotional because he should have known better, na ndagire gukinya at that point. Rimwe na ithuĩ nĩ tũkinyaga handũ na tukemena tugakinya handũ tukona ta we have no value, na Ngai nĩenda gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ati God has placed a lot of value in us, na nĩatwendete mũno na nĩarenda ona ithuĩ tũikare mũtũrĩre wa kũmũtungataga hingo ciothe. And that is why he's reminding us that he acknowledges the struggles that we go through. None arenda tutuike wa kumwihoka, to build that resilience. The only way twagwo gwika ni kumwihokaga na gutrust na Ngai na muturire witu. Na haha ngioka kurikia thini wa Ephesians githomo gĩa kerĩ kĩrĩa tũthomeire, it was a prayer to the Ephesians na ĩgatũririkania that hinya witu ukoragwo na thĩinĩ. It is more internal, a trust in God. Ti maũndũ marĩa tũrona, because when we look at gũtirĩ mawĩra, when we look at the economy, when we look at maũndũ maritũ mbura ĩraurire and all those things, it is very easy to give up. But when we put our trust in God, when we have that strength internally, Ngai nĩathiaga agĩtũteithagia na tũgatuĩka wa kũhotana even in so many ways. The family has a place on a nĩũndũ wa gũtuĩka wa gũtungata those of us who are going through challenges, and particularly the men. Na nikuheanĩte illustration ya a lion, and this is just a representation of what a lion the Lord is reminding us of. Ũgĩciria ũhoro wa mũrũthi, and that spelling L-I-O-N, nĩ ndĩrenda kũrĩkia nayo njuge atĩ L, it stands, and that is what the Lord is leading us to. Tũmerenda tũgĩe na hinya. Lion represents strength. That L, lift up our eyes to the Lord at any particular point. Tukikana korwo twĩ handũ hatĩka-inĩ, turirikane Abraham himself, he lifted his eyes na akiona promise ya Ngai, and it came true. Hĩndĩ ĩyo twoya maitho maitũ na igũrũ, twathengia guoko haha ũguo, tukoya moko na igũrũ ũguo, we enlarge that perspective, na tukahota kũmenya atĩ Ngai mũtũrĩre witũ ndũngĩthirĩra o maũndũ marĩa tũragerera marĩ. Just because I've not been able to meet a certain bill this month, hauti mwisho wakwa, there is hope even as I move forward. Na ndiagwo give up, I have to restore that hope. Integrity. Abraham akinyire handũ akiremwo gũtuĩka mũndũ wa integrity, and he, because he overwhelmed by fear na kukorwo in a dilemma, in a situation ĩrĩa arakorwo atĩ ndangĩhota ku make decision, and Ngai nĩacokire akĩmũiguĩra tha na agĩcoka akĩmũhe hope. Na wagatatũ nĩ O, ĩka represent overcoming obstacles. Na Abraham nĩ tũrona rĩa mbere nĩ agĩte na ng'aragu akĩũrĩra bũrũri wa Egypt, and if he would have acted with honesty nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ageragĩra, nĩ angĩahotire gũkorwo akĩ-overcome challenges icio atarĩ na ũritũ. No rĩmwe no wega gũkorwo tũkiuga atĩ we are also human beings. As human beings nĩho onire atĩrĩrĩ, ũgĩ wakwa ũkinyĩte ha, ingiuga ũyũ mũirĩtu nĩ my sister, ona gũtuĩka nĩ tũkũranaga rũcinĩ tũgĩkona na wife atĩ ndahenanĩtie mũno, tondũ nĩma Sarah arĩ half sister yake, marĩ ithe ũmwe, koguo ithuĩ tũ sister tũngĩkĩaria ũhoro ũmũthĩ. But you know, in the context of which nĩ akoretwo rĩu amũhikia agatuĩka mũtumia wake, ndĩ hĩndĩ angĩatuĩkĩte sister. And finally, to nurture others. Nĩyo twauga ũhoro wa gũtungata arĩa tũikarĩte twĩ hamwe nao. Finally is that maita maingĩ we might feel tired, discouraged, ashamed, or even defeated. But
God is not looking at us from a point of perfection. Baraturora agiatirire mundu niganire kuna dari mehia dari maudu ma muturire wake mareka atia maramugia no arenda gutwita kumo haria turi mundu riria Abraham emenyire agicokerera Ngai akiririkana nie a man of a promise agithi akiririkana I have to be the one leading with wisdom agitwika more in person of integrity akiwa mimi guheana hey Lord the first opportunity nigetha athie a choose kuria kwenda guthi nani kuria Ngai ekudwara no kwekudwara riria twetigara mututhio witu na tuga Ngai yeye ndio atatuongoza hau noho Ngai oyagirira na agathi na mbere agitwika we. And the second thing is that kuria bege mututhio witu maratwirorera. And I was thinking, and if I can be very honest, hedeo accident how yaginyetie. Can you imagine 4 million shillings nini yakinyete hado gaji ya kuulia what then is life all about? Agikoro diwe. But imagine if I have to start looking for a loan to pay that and all the humiliation, what is the purpose of serving God? Kugo maigine tuthia tukahinyererio na tugakinya hado together ko give up. But the Lord is reminding us that koro hihi ona ni hakinyire hado deshirie ona kuruta muoyo daishi. I don't know who would be giving Adwa Baraka that hope that gainekaga maudu, because for me this has remained a testimony among so many others. Nimegweda kumwirate tureke Ngai atwekire a testimony in our lives muthenya wa muthi atuhe that hope atuhe that opportunity na ithe twaheo kaida kau turirikane Ngai niarenda gutuhe a charge that andũ maturigiciriirie thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ũguo we need to really go out to them and speak to them. Na rwĩmbo rũrĩa woinaga alinifurahi aliponiambia twende kwa nyumbani kwa Bwana nĩrũngenagia mũno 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 nĩ ũndũ nĩrũndirikanagia atĩ tiga nĩ kwĩrwo nderirwo nĩ mũndũ niĩ ona njoke kanitha-inĩ, tiga nĩ kwĩrwo niĩ mũtumia wakwa tũkĩmenyana arĩ wa kanitha ĩngĩ na kanitha nĩ kanitha na oka ngĩamba ndamũria twamenyana kĩũria kĩa mbere nĩ njika ndamũria we mũhonoku nona akiamba gũtururĩrwo tondũ ti kĩũndũ oĩ ndoĩ kanitha yao ndĩrĩ maũndũ macio. Ya kerĩ ngĩmwĩra nĩtũthiĩ kanitha thaa ici I can tell you yeye ndio ananitwanga twende church niĩ nĩ ndamũbundithirie no nĩwe thikũ ici ũndutaga tũthiĩ kanitha. In fact, kono kurugamite ha no kono mugeia kihujia yako in a different, in a better way than mine. No Ngai ahuthagira mundu with all our challenges agatuhe second opportunities na mishio arenda gutwira atiriri. He's giving us that opportunity and he is restoring hope and writing new stories in our life. Hata gukorwo he mundu ungenda Ngai andike rugano ruu rworu muturire-ini wake kwa njia muthenya wa umuthi by kuheana muturire-ini wake to Christ. Anyone would like to give their lives to Christ? And even if you don't say it here, you can always see one of the leaders, an elder or any leader, ahoe nawe na nigetha Ngai athie na mbere agiturestoaga. Andũ aitũ no nginya turirikane we have hope in Christ. Christ died for us. Just because we are going through a difficult moment, we cannot afford to go into drugs, we cannot afford to go into other substances, kunyua atitobe we are in pain, no twitikie Ngai na niekaga maundu macio na agatuteithia. I pray that God may alituika ida na nigetha twarie specifically about some of these things no Ngai athi na mbere akimwihaga mwihoko na akimwika wega. In the name of God the Father, Son, the Holy Spirit. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa kahinda kau watuhe tugathi na mbere Ngai tugikugocaga. We want to say thank you. May your name be exalted, may your name be glorified, for it is in Jesus' mighty name we pray and we thank you.